Mũcemanio ũyũ ũkĩte thikũ nini tu thutha wa ateti a gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũcemania na President Uhuru wa Kenyatta, kũrĩa merire gĩtũmi gĩake gĩa kwaga gũcerera icigo iria makoragwo marũgamĩrĩire. Sasa viongozi wanaanza kulimana mbele yangu. Niye Kiambu, niye ndiendaga gũkinya Kiambu. Na nekuo wito mũciĩ. Hamwe na maũndũ marĩa matanyĩte kwarĩrĩria nĩ igũrũ wa kĩama kĩerũ kĩa JAB. Matanyĩtwo kwarĩrĩria mũtaratara ũrĩa mekũhũthĩra kũnina ciama iria cithondekete ngwatanĩro ya Jubilee na kũingĩra kĩama kĩerũ kĩa JAB, ũndũ ũmwe na gũthondeka watho ũrĩa ũkũhotithia mũtaratara ũcio. Kũrerĩkana atĩ kũrĩ na wagagu thutha wa ateti amwe kũregana na kĩama gĩkĩ kĩerũ na maumaga kwĩ kuma mũcemanio-inĩ ũcio ũtathirĩte, makiuga atĩ maratonyio kĩa hinya na nĩ mararutĩrwo mĩkana mũgarũ na wendi wao. Ateti acio aregani marenda ciama iria ciĩtĩkĩrĩte icigo-inĩ ngũrani cithiĩ na mbere na kwĩrũgamia no cikorwo rungu rwa ngwatanĩro ĩmwe, no marathiĩ na mbere kuuga atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa ya kũrũgamia ngwatanĩro nũmu. No matanyĩtwo kwarĩrĩria wandĩkithia wa kura ũrĩa ũrarugũririo thikũ ithatũ thiru thutha wa riboti ngũrani gũtaarĩria atĩ andũ a gĩcigo gĩkĩ matireyumĩria kwĩyandĩkithia na njĩra nene. Tũnyitanĩte hamwe no njoke njũrie andũ aitwa Kenya na especially Mount Kenya region, tuoe kura na tuoe vote na tuere andũ a IEBC kura itwarwo makanitha-inĩ nĩgetha andũ moe kura, ona ibaritwarwo makanitha-inĩ nĩgetha andũ mahote kuoya kura. Mũthenya wa gatano magacemania na aheani a ibandĩ kuma icigo-inĩ ngũrani nĩguo marore njĩra ĩrĩa ibandĩ cingĩheanwo hatarĩ kũiga andũ kwa ihinda iraya magĩcieterera ta ũrĩa gũkoretwo gũtariĩ matũũra-inĩ maingĩ. Nĩtũrenda andũ a makanitha, nĩtũrenda yuthi itũ, nĩtũrenda atumia itũ, nĩtũrenda o andũ othe makoragwo atĩ mena kamweke ga kuuga maũndũ mao ũrĩa mahana thĩinĩ wa itũũra ritũ. Mĩcemanio ĩngĩ matanyĩtwo gũkorwo nayo nĩ ya hamwe na atongoria makanitha, atongoria mũtaratara wa wandĩkithia wa kura na maobithaa kuma rũhonge rwa kũhũrana na njohi cia ibango nĩguo mabange ũrĩa mekũnyitithia thing'a mbara ya njohi cia ibango. Njohi iria ikoretwo ikĩnina anake na airĩtu aitũ mamenye kahinda kao nĩ gakinyĩte, atĩ rĩu tũtirĩ hingo ingĩ tũgwĩtĩkĩra anake aitũ matuĩke nĩ makũragwo nĩ njohi. Aikari a gĩcigo gĩa gatagatĩ marĩ na mwĩhoko atĩ ndereti igũrũ rĩa ũrĩmi wa macani na kahũa nĩ ũndũ ũgũkorwo na maumĩrĩra mekũguna mũrĩmi. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, ona thengia ũrĩmi ũcio ũgũkorwo ũkĩrehera andũ aingĩ mbeca, mũrĩmi no gũcakaya aracakaya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.